Barabara ya kuuma Kaharati guthii Kangari ikoretwo na rugano rwa mwanya amu kwa ihinda riraya ngari cia kigumo ti Sacco nocio cikoretwo igikua thii guku na ceceni ya Kameme TV ni irigite kumurika ndeto ino na njira ndikiru na riu ni kugite na utheri amu Sacco ya NAMU nirikitie kuheo marua ma gukua thii mwena uyu. Ohoro wa gutia andu barabara kana no akua mundu wa Nairobi ugathi ukamutekeno ngari iyo yagirwo irugame wira wiki imwe na ndereba ucio afutwo wira thiini wa Sacco iyo. Na ithuĩ tuna right o yothe ta uguo men right ya uka Kangari tuna right ya guthii Kaharati na kuria kungi. Undu uyu ukinyanirie thutha wa rugamiriria Sacco ino gukorwo magikaya kumwo marua ma gukuira mwena uyu na County Commissioner wa Murang'a Mohamed Bare ni akoretwo agitabania micemanio na rugamiriri a Sacco itiganite kaunti-ini ino. Wana matatu wa Kigumo wamesema hawajawahi kukataza matatu ingine yeyote kufanya biashara hapa, na ndio msimamo wao mpaka leo. Hindi ya uthuthuria wa Kameme TV mwena uyu ni kwari na mateta meyumiririe megie nyanake iria cikoretwo cikirogota mbeca kuma kuri ngari cia ukui wa muingi mwena uyu aria marerikana nio makoretwo marituhitie mihango ya ukui wa ngari ingi guku no Sacco ya NAMU yugite ati matiagiririo gukua ni nyanake ici. No ithui kuma twakiheo TLB kana license ire heanagwo ni NTSA yandikitwo Kangari na ngari tuciambiriria guka rucini gutire mundu uri urarugamio kana kerwo ngari yake ndikambate Kangari. Kiria kiragiritie tuingire thiini wa kigumo ni marua ma guka kwa kuruta wira kundu kuriku kuma gwi thirikari. Hatire gikundi ona kimwe nginyagia thaa ici gitwirite mutigakinye Kangari. Gutire ngari ona imwe hutitio kana ikagutho gicicio kana kwina mundu rutite bara kuma rucini ngari cia kigumo turabera. Muingi mwena uyu ni ukenereire guka kwa ngari ici cia NAMU makiuga undu uyu ni ukugacirithia ukui mwena uyu. Na nitukenete ni undu wa ukui uyu urokire tondu kuhuthia wira na muhinyano wa ngari. Competition ne gutuma andu moke to their senses na makiria muno ri matume andu bei yukethe na makiria moguo ri matume services iheanwo uria ciagiriire. Na niguo gutigirira ati ukui no wagacira hatari na ngucanio arunao kuma Sacco ya Kigumo Travelers ni mahinyiririe bata wa Sacco ici cieri kuheana itio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa gwitikirio.